Ĩkoretwo ĩrĩ thabarĩ ndaya ya kũrera ciana ciao. Milka Muthoni na mũthuri wake marĩ na ciana 4 no 3 ciacio cirĩ na wathe. Matiaragia na matithiaga na gũtirĩ ũndũ meĩkagĩra, nĩ ithuĩ tũmekagĩra maũndũ mothe nginya kũmahe irio. Aciari aya makiuga ũreri wa ciana ici nĩ ũkoretwo wĩ wĩra mũritũ kuona marĩ na mabataro maingĩ no matirĩ na ũhoti. Rĩrĩa gũkũ mũciĩ na niĩ ngakorwo nĩ ndĩragĩthiĩ gũcaria kĩbarũa na kũu nja, nake rĩrĩa ekuona handũ angĩona kawĩra egũthiĩ kũruta agathiĩ akaruta agacoka agoka na niĩ rĩngĩ ngatigwo na ciana. No rĩu mũrigo ũyũ nĩ ũkũhũthahũtha thutha wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kũhe ciana ici wheelchair cia kũmateithia gũthiĩ. Irathiĩ ikiritĩte thĩ na nĩ ciana ng'ima, no ũmũthĩ kuma ũmũthĩ nĩ manjĩrĩria gũthiĩ. Nguo ciao tũgũraga Sunday no gũkinya Sunday no angĩ hatirĩ nĩ thiru nĩ gũkiritithio. Aciari arĩa mena ciana iria cina mawathe nĩ morĩtio matikahingĩrĩrie ciana ciao kuona marĩ na ũhoti ta wa ciana iria ingĩ. Ko mwĩna ciana ihana ũũ mũtige gũcihitha, mũgerie mũciumĩrie getha tũhote gũteithĩka. Na no nyende mũno kono kũhoteke thirikari ĩteithĩrĩrie ciana ici nĩgetha ciume mĩciĩ, kũngĩhoteka ithiĩ macukuru. Aciari aingĩ nĩ makoragwo na guoya wa kuonania ciana ciao iria ciĩna mawathe magĩtigĩra gũcambio na koguo magathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.